Kwambĩrĩria tarĩki ĩmwe mweri ũkĩte na thogora wa maguta waya kwambatira nginyagia ciringi igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtatũ harĩ o lita ya maguta ma petro. Thogora ũyũ harĩ kwambatira na nginyagia ciringi 17 harĩ ciringi igana rĩmwe rĩa 13 iria cirambatĩirio nĩ kamĩtĩ ya kũramata mathogora ma maguta bũrũri-inĩ ERC kiumia gĩkĩ. Kũringana na ministry ya kigina, maguta matanyĩtwo kuongererwo igoti rĩa gicunji gĩa 16 harĩ igana kwambĩrĩria tarĩki ĩmwe mweri ũkĩte. Dithero itanyĩtwo kuongererwo nginyagia ciringi igana rĩmwe rĩa 18, maguta ma tawa makiongerereka nginyagia ciringi igana rĩmwe harĩ o lita. Ministry ya kigina ĩgĩtanya kuongerera magoti marĩa yunganagia na makiria ma ciringi birioni 71 o mwaka kumana na kuongerera mathogora maya. Mathogora maya marĩa makoretwo makiongererwo o mweri rĩu mongererekeire na nginyagia makiria ya ciringi 18 kuma mwambĩrĩrio wa mwaka mũthiro. Thogora ũyũ ũkĩambatĩra na makiria ma ciringi 7 kahinda-ini ka mwaka ũyũ kwambĩrĩria Januari nginyagia mweri ũyũ. Peter Mũrĩithi ũmwe wa arĩmi kuma kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ũhũthĩraga maguta harĩ kũhũra maĩ ma mĩmera akiuga ona magetha make maya kũnyihanyiha. Mũrĩithi ona nĩ erĩga kũnyihanyihia aruti ake a wĩra kumana na kuongerereka gwa thogora wa ũrĩmi. Mũthenya ũmwe mbũthagĩra 10 liters every day kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Ndabũthagĩra 2,000 na rĩu nĩwamenya rĩu ndabota gũthiĩ between 3,000 kana 4,000. Ararĩ maĩ eke 3 rĩu arĩmĩte eke mwana kuota nĩũndũ wa petro. No to maguta ma petro tu ma kwambatĩra no nginyagia maguta ma dithero na maguta ma tawa icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Arĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwambatĩria ona thogora wa ũkui na mathogora ma indo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ twambirie kũrĩhia thogora ũcio tũrĩhagia rĩrĩa maguta moima ciringi 89 na rĩu makinyĩte igana rĩa kĩndũ na bado tũrarĩhio thogora ũrĩa tũrĩhagia, koguo rĩu we are getting deeper into our pockets. Ngari ĩyo nĩ ĩrarĩhĩrwo rũni, nĩ ĩrarĩhĩrwo insurance na maguta nĩ mahaicia marenda Mũkenya athiĩ kũ. Mũndũ nĩ egũgĩkinya handũ one nĩ ngari arathũkũmĩra biacara nĩ ikũrema. Magoti harĩ maguta magathikirwo rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2013, magoti marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio mwaka-inĩ wa 2016, no kahinda kau gakĩongererwo nginyagia tarĩki ĩmwe mweri ũkĩte. Mahandia maguta ona ithuĩ tũkuoya ikinya twĩ ta Kenya. Maguta tondũ marahaica nĩ twenjire maitũ ma Kenya rĩ, kaĩ maguta ma marendio nginya customer tuongerera mbei nacio itenda kuthi irakiuga kabaithi magũrũ nĩ tũgerete nginya gũthondeka menu aba tũna menu aba ũguo at least customer cio katũtĩkagia na ketha mũndũ agathoma barĩa arathiĩ agakwĩra nĩ barathiĩ mũgathiĩ tondũ na mbembe no ngĩthĩaga no thĩagĩra andũ irio ici cia ng'ombe maguta mongererwo nĩ guongerera ningĩ thogora. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩguo Kenya yandĩkire IMF gwĩtĩkĩra kũgathĩka magoti kũrĩ maguta nĩgetha ĩheo ngombo ya ciringi birioni 69. Ngiribontira Inooro TV rĩtũroko na Macharia wa Gacurum.